kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyite ũgeni mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nake nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rwake rũmwe maũndũ manene na nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ etagwo Jose na tũgũkorwo tũkĩmenya hihi arambĩrĩirie rĩ kũina thabarĩ yake ĩkoretwo ĩhana atĩa na kĩĩ kĩngĩ akoragwo agĩka. Karibu sana Jose. Thengia mũno Wanjikũ. Ndiagĩkena gũgĩũka na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ kũnginyithia gĩikaro gĩkĩ kĩanyu kĩa Kĩheo TV. Yes. Karibu sana ngũhe kanya wambe ũgeithie mwĩroreri mwĩre rĩtwa rĩrĩa moĩ na rĩrĩa matoĩ mothe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thengia mwĩroreri ndakũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai akũrathime nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Marĩtwa makwa Wanjikũ kũringanaga na harĩa ndĩ nĩ mathiaga magĩcenjagia no official nĩ Joseph Mũirũrĩ na noguo ndĩĩtaga wĩini-inĩ no andũ nĩ macokire magĩbandĩka makĩnjĩta Jose kiugo kĩmwe. Tuoka ningĩ ndambia wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ngũgũtarĩria nĩ ũrĩkũ rĩgĩtuĩka director Jose. So kũrĩ andũ manjũĩ na marĩtwa macio matiganĩte ũguo. Yes. Okay. Director Jose. Ngwĩciria tũhũthĩre rũu. O rĩrĩa ũngĩenda kũhũthĩra. Okay. Reke tũhũthĩre Jose peke yake. Okay. Karibu sana gũkũ gwa Kĩheo TV. Thank you. Andũ ndĩrenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũini waku Jose rĩ. Twambĩrĩrie na kũmenya Jose arereirwo kũ. Jose nũ? Twambie Jose nũ arereirwo kũ? Yes. Gũkũra. Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Wanyororo. Wanyororo ĩkũrĩa Naikuru. Wĩ harĩa Lanet wa Mbate. He handũ hetagwo Wanyororo. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ngathomera kũu Wanyororo Primary School. Ngĩcoka ngĩthiĩ secondary wĩ hau wĩtagwo Bavuni Secondary School. Ndarĩkia ngĩũka Nairobi kũina. Yes. Na gwetha. Thabarĩ yaku ya wĩini yambĩrĩirie rĩ? Thabarĩ yakwa ya wĩini yambĩrĩirie 2008. 2008 nĩguo ndatonyire studio rĩa mbere ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Airĩtu 10. Ngĩcoka ngamba gĩikaro ũrĩa rwaikarire. 2011 nĩguo ndainire kiugo kĩmwe. Ngĩcoka 2014 ngĩina rũngĩ rwĩtagwo Riganĩrwo marĩa hĩtũkĩire. 2015 no ndacokire riko rĩngĩ ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Mũthingi. 2017 ngĩcoka kuo ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Ihoya. 2020 ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Atherũkenai. 2022 ndĩrahinga na rwĩmbo rwĩtagwo Maũndũ Manene. Yes, na hau gatagatĩ hena rwĩmbo rwĩtagwo Mũtheri wa Ibrahimu. Hihi rwĩmbo rũrũ Maũndũ Manene tondũ ngwĩciria nĩguo ona twaingĩra naruo. Inspiration ya Maũndũ Manene yarĩ ĩrĩkũ? Inspiration ya Maũndũ Manene nĩ atĩ no twĩhoke maũndũ kana ũteithio kuma na kũndũ kũngĩ no Ngai wiki rĩ noyo ngĩtũringĩra kĩama nĩ tondũ nowe twĩhokaga na tũgeterera atĩ tondũ maũndũ marĩa aneka tene ona rĩu arĩ na hinya wa kũmeka ena ũhoti wa gwĩka maũndũ macio kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩwe ũtemaga njĩra. So it is inspiration ya kuma kũrĩ ũnene wa Ngai na ũhoti wa Ngai ngona atĩ rĩu Ngai wĩ wiki no ahote gũtũringĩra kĩama. Yes. Okay. Hihi ũtungaga nyĩmbo ciaku atĩa Jose? Yakwa ĩkoragwo ĩ mostly kaũndũ rĩngĩ nyonete kana ũndũ ũkĩte meciria-inĩ makwa kana ũndũ ũra circulate. Ngai ingĩkorwo rĩngĩ ngĩũria Ngai kĩũria gĩkoniĩ ũhoro ũrĩa wĩkuo maita maingĩ njokagĩria na rwĩmbo. Yes. Rĩu ũgakora kuma oro tene okorwo nĩ ta rwĩmbo rwa kiugo kĩmwe rĩ hĩndĩ ĩyo ndakorire atĩ mathĩna marĩa andũ mageragĩra hĩndĩ ya ũguo mabataraga gũcũvĩrwo mathĩna mao haraka mũno nĩ Ngai. So ngĩona njĩra ĩrĩa hũthũ mũno Ngai acũvagĩra andũ mathĩna nao mandĩko-inĩ ũngĩthoma nĩ kiugo aragia na maũndũ mothe makagĩrĩra. So ndonaga hĩndĩ ĩyo Ngai atwarĩria kiugo nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Ndoka ndaina rwĩmbo rwa Mĩthingi nĩ gwakoretwo kwĩna iũndũ nyingĩ mũno cia andũ kwĩigĩrĩra maũndũ mĩtũrĩre-inĩ yao na gũtonyanagia na ikundi itagĩrĩire. Ũgagĩkora atĩ o mũndũ nĩ areka maũndũ eheretie Jesũ Kristo. So nĩkĩo ndĩramera Jesũ Kristo nĩ mũthingi ũrĩa mũrũmu. Ũngĩhanda maũndũ maku mũthingi-inĩ wa Jesũ Kristo maũndũ maku mothe nĩguo mangĩrũgama. Tondũ ũkoraga kwĩ mũndũ Wanjikũ arahanda kĩhiko gĩake maũndũ-inĩ mangĩ kana iũndũ-inĩ ingĩ kana magongona-inĩ mangĩ tofauti. So hau gatagatĩ ndendaga kũmera atĩ ũtangĩhanda maũndũ maku harĩ mũthingi wa Jesũ Kristo maũndũ maku matingĩhota gũkĩrũgama. Ona kanitha ũngĩũhanda igũrũ rĩa kĩndũ kĩngĩ tiga Jesũ Kristo kanitha ũcio ndũngĩrũgama na nĩ maandĩko. Okay. Kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ũini Jose nĩ njũĩ nĩ ũgereire moritũ maingĩ na ona thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. No ũkorwo ũgĩtũtarĩria na ũtarĩrie mwĩroreri nĩ moritũ marĩkũ hihi ũgereire kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ũini nginya hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ?
moritũ makwa rĩ mathiĩte magĩcenjagia tondũ rĩu ũrĩa ndambĩtie tiguo ndĩ ngĩambĩrĩria ndakĩ na challenge cia kawaida cia finances na no ndarĩ na challenge cia kũmenya quality ya rwĩmbo yũkaga atĩa so niĩ ndaumire oro gĩcagi nyandĩkĩte rwĩmbo ũguo ndiatindĩrĩire ngĩbatara kana ngĩenda kũmenya quality nĩ kuuga atĩa na quality nĩ kuma o mũtungĩra-inĩ ndiamenyire ũhoro wa marketing ũrĩa ingĩhota gwĩka wega ndacokire kũlani rĩu thutha-inĩ of which nĩ wakũrani maũndũ macio rĩ nĩ hau ndahotire gũ-stabilize na ngĩhota na gũkĩhota rĩu gũgĩ-support na mũini ũngĩ ũgũbatara kũgaidwo tondũ nĩ ndagire kũgaidĩka wega biũ although ndarĩ too young tondũ mũndũ ũrĩa wangĩanĩtie kũnĩgaidi hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ kana kanini ona ũngĩgaboci getware na magũrũ harĩa handũ karĩkinya ona kanyitana na metha no karĩng'aũka so gatagĩte na hinya biũ rĩ gũ-stabilize nĩ hinya so hĩndĩ ĩyo ũguo ngĩambĩrĩria wĩini nĩ ndarĩ na challenge ya understanding ya maũndũ tondũ ndakoretwo ndaima na cukuru so kĩgeria kũnjĩra quality ya rwĩmbo ndĩrabatara kwaria atĩa quality rĩ kana ndĩrabatara kũina quality atĩa rĩ ndiahotaga ku understand niĩ ndoĩ nĩ ndonye studio hũra rwĩmbo kakakaka ndĩigua nĩ ndaina rwĩkĩrwo hau njigue nĩ rwaina rĩu ũngĩandarĩirie ũhoro wa quality ndingĩahotire kuelewa then ũhoro wa marketing ya music ndiahotete kuelewa what I can do kana ndĩrabatara gwĩka atĩa niĩ ndoĩ rĩu nĩ ndainũka rĩu nĩ ndĩratuĩkire mũini rĩu nĩ ũguo rĩu kũngĩ maũndũ macio mangĩ metware so that was a challenge until I learned niĩ ndathomire na rĩakwa Wanjikũ nginya rĩrĩa ndaranire atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndaingĩire ngĩona the reality kuma cindi ĩrĩa ndainire ya mbere 2008 ngĩona rĩu ndaima nja ngĩona mwaka wa mbere ndina succeed yo nĩ 2009 2010 rĩu nĩguo ndaĩtire kamũcemanio ngĩambia rĩu kũlani mistake iria ciothe ndeka music-inĩ ngĩhota rĩu kũingĩra studio rĩu wega understand it atĩ bati kũina ũũ rwĩmbo rũbatiĩ kũhũrwo ũũ backup rũbatiĩ gwĩkwo ũũ maũndũ macio mothe rĩu hau nĩho ndahotire at least kũina rwĩmbo rwatuĩkire rwĩmbo rũgwĩtĩkĩrĩka yes na tondũ nĩ watarĩria atĩ he handũ wakinyire kuma rĩrĩa wambĩrĩirie 2008 ha 2010 ũkĩĩta kamũcemanio ũkĩũria nĩkĩ itekaga wega nĩkĩ bati gũcenjia bata wa gũkorwo atĩ nĩ ũrathoma through the journey atĩ ũkeĩta kamũcemanio ta ũrĩa ũreĩtire ũkauga atĩ he maũndũ tarahotire gũkorwo ngĩka wega he bata ũrĩkũ mũndũ gũkorwo agĩka ũguo ona tiga wĩini-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ waku as an individual bata nĩ ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rĩ mũndũ wothe ũrathiĩ handũ nĩ wega wathiĩ makinya mana matano mbere rĩ amborore kana rũgendo rũrĩa ũrathiĩ rĩ nĩ rũgũkinyanĩra na ũrore na kũrĩa umĩte rĩ kana he mistake wĩkĩte cingĩgiria ũkinyanĩrie goal yaku tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ wothe wĩna vision harĩa akoragwo arorereirie na no nginya akorwo hena kũndũ arathiĩ na angĩkorwo nĩ ta ona ngari nĩ wonaga mũndũ nĩ akĩroraga side mirror kora side mirror na kũrĩa humĩte rĩ gũikarĩte atĩa nĩgetha ũkahota gũcenjia rĩni nĩgetha njĩra ĩrĩa ũthiĩte ũngĩona njĩra ĩyo ũguo rĩ ĩno yahota kũhĩngĩca ũgacenjia ũkamenya gũcenjia mwena ũyũ kana gũcenjia mwena ũyũ ũngĩ so nĩ ĩteithagia mũno mũndũ gũcenjia hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte mbere na nĩ ũramenya na kũrĩa ũrathiĩ thiĩ ũkĩĩtaga kamũcemanio kona rĩu nĩ wega njĩkĩona rĩu nginya hau thiĩte rĩ hena bata wa gũcenjia maũndũ merĩ matatũ nginya hau nginyĩte ndĩ ta mwanake rĩ nĩ atĩ ingĩcenjia nĩgetha thiĩ nduĩke mũndũ mwega society-inĩ nginya hau thiĩte ndĩ ta mũini rĩ nĩ atĩ ndĩrabatara gwĩka music-inĩ nĩ lane ĩrĩkũ ndĩrabatara gũcenjia kana nĩ ndĩrabatara kũ-improve nĩ kaũndũ karĩkũ ndĩrabatara gũcenjia nĩgetha nginyanĩre harĩa hothe ingĩenda gũkinyanĩra so nĩ wega mũndũ akĩĩtaga kamũcemanio maita maingĩ nĩgetha ũkatuĩka wa kũmenya exactly atĩ njĩra ĩrĩa ngerete nĩ njega yes hihi kuma rĩrĩa wambĩrĩirie wũini ũga nĩ 2008 nĩkĩ gĩatũmire wĩingĩre thĩinĩ wa wũini na ti ministry ĩngĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mekoraga tuge me ministry ya pastoral na maũndũ matiganĩte nĩkĩ gĩatũmire Jose wĩingĩre wũini-inĩ o mũndũ akĩciarwo gũkũ thĩ rĩ Ngai he kĩrĩa mũtũmaga nakĩo nĩgetha agoka gũkũria mwĩrĩ wa Kristo nakĩo so we waheirwo ta ngathi na no nyonaga no ũkĩinaga so hetwo maũndũ macio maingĩ rĩu kĩu nĩkĩo Ngai akũgaĩra hĩndĩ ya gũtũmĩra gũkũ thĩ ĩno rĩu niĩ nani andũmire na kĩheo kĩa wĩini na o mũndũ nĩ arĩ taranda ĩrĩa Ngai amũtũmĩra nayo gũkũ thĩ nĩgetha ĩmũteithagia gũsurvive gũkũ thĩ na ĩmũteithagie ku improve kana gũkũria mwĩrĩ wa Kristo tondũ iheo ciothe Ngai atũheaga rĩ
nĩ tũkorio maciaro macio thutha-inĩ so no nginya tũkarĩmĩra iheo icio guo inspiration yaku thĩinĩ wa wĩini kuma rĩrĩa wambĩrĩirie hihi nĩ ĩrĩkũ nĩkĩĩ gĩtũmaga o mũthenya kana ndũgatigithĩrie ũhoro wĩgiĩ kũina ndũgatigithĩrie ona thengia wa gũkorwo atĩ kwĩna challenges nĩ inspiration ĩrĩkũ ĩtũmaga ũthiĩ na mbere na gũtunga nyĩmbo o mũthenya wa mbere kĩrĩa kĩnene mũno kĩnjĩkagĩra hinya rĩ nĩ mawĩra ma andũ nĩ kũmenya kuma harĩa ndamenyekeire na rwĩmbo rũrĩa Ngai atũmire menyeke naruo nĩ rwĩmbo rwekire maũndũ manene mũno atĩ ona ndaikara thĩ ndaigua rĩu ngaigua rĩu anga ndigũcoka kũina ngaririkana he mũndũ wanjĩrire atĩ ithuĩ twahoire na rwĩmbo rwaku rwa kiugo kĩmwe na tũtiarĩ na mwana tũkĩgĩa ngaririkana mũndũ akanjĩra atĩ ithuĩ ndarĩ thibitarĩ ndatindagia iaboni rwĩmbo rwa kiugo kĩmwe na Ngai akĩhonia ũgacoka ũkaririkana atĩ he mũndũ ũngĩ nake wahũrĩire thimũ akĩnjĩra ithuĩ twatonyaga wĩra ũguo na kwarĩ na challenges nyingĩ mũno ithuĩ twahoya na rwĩmbo rũu ũguo boss witũ agĩtuongera nginya mĩcara waririkana ũguo ũkamenya atĩ hena mathĩna macio matirĩ mathira hena mũndũ wetereire rĩngĩ nyine rwĩmbo rũngĩ thibitarĩ na ndaga kũina rwĩmbo rũu ũguo rĩ nĩ akũrwo nĩ hinya arĩ thibitarĩ so ngĩakona atĩ nĩ ndaina rwĩmbo rũngĩ nĩgetha rũkinyĩre mũndũ ũngĩ rũmũhutie na nĩ ngaigua wĩira o ũngĩ ta ũcio so kĩu nĩkĩo kĩnjĩkĩraga hinya ngona ndaga kũina rĩ hena mũndũ ũkũnyarirĩka na he mũndũ wetereire ũteithio wa ministry yakwa ya rwĩmbo na ndaga kũina nĩ kwaga kũmũkinyĩra so you have to move on na gũthiĩ na mbere na kũina despite all the challenges nĩ watarĩria wega mũno atĩ wĩ ta mũini inspiration yaku yumaga na ũrĩa andũ marakwĩra mamũkagĩra nyĩmbo ciaku hihi we ta mũini nĩ ũkinyaga handũ kana thĩinĩ wa maũndũ maku ũgekora nĩ ũraigua wĩ thĩ mũno you feel you're very low hihi nawe ihinda-inĩ rĩu rĩ ũkoragwo ũgĩka atĩa kana nĩkĩ wĩkaga nĩgetha ũcokie hinya waku andũ aya angĩ nĩ mathikagĩrĩria nyĩmbo ciaku na makaigua hinya wao nĩ wacoka ararĩ mũrwaru akaigua nĩ ahona kana ena hinya rĩngĩ we wĩ ta mũini wĩkaga atĩa niĩ ndĩ ta mũini rĩ na niĩ bado o harĩa ni o Ngai ũcio ũringagĩra acio ciama in fact kwĩ hĩndĩ ĩyo gatene he hĩndĩ ona ndarwarire na njikarĩte ũguo rĩ ngaigua ngoragia Ngai nĩkĩ rĩu aya maranjĩra maraiguĩra rwĩmbo marahona niĩ ndĩ mwandĩki waruo na niĩ ndũrahonia so na niĩ rĩu challengeaga Ngai ngamũria rĩu Ngai nĩ ndĩraiguire kĩama gĩkĩ nĩ kĩraringĩrwo mũndũ through rwĩmbo na ndaiguire ũyũ no maranjĩrire ũyũ no niĩ na niĩ ndeithia nake Ngai tondũ ndetĩkagĩra kũhotwo rĩ aguthũkaga orĩo na akandeithia so ndanakorwo na challenge nĩ oro ta icio ũguo no ngakora atĩ Ngai nake rĩ ndanareka thinĩkana kana ndanareka njonoke ndamũ challenge na ũguo kana ndamũhoya na ũguo rĩ akahingia so ndikuaga ngoro asache no rĩu rĩrĩa ndathiĩ thĩ nĩngĩa na kahinda ga kũririkania Ngai atĩ niĩ ndaneka ũũ no na andũ manaringĩrwo ciama nĩ ũũ no ndeithia tu Mwathani nake akandeithia asante sana ũngĩrwo ũtarĩrie achievement yaku ĩrĩa nene mũno kuma rĩrĩa wambĩrĩirie wũini back in 2008 nginya ũmũthĩ ũyũ ũngiuga nĩ ĩrĩkũ achievement yako kana music yako yagĩire na turnaround point mwaka wa 2015 kana before kidogo kido 2013 2014 hĩndĩ nĩ ndacemanagia na aini aingĩ mũno erũ mendaga kũina na nĩ mendaga ndĩmasupport so no gakora rĩu rĩ mũndũ arenda ũmũteithie no ndũrĩ na ũteithio ũcio but Ngai nĩ andathimire na akĩhe studio ĩrĩa rĩu hotete gũsupport aini aingĩ mũno arĩa kũina kwao gũtangĩahotire kũkamenyeka kana matarĩ na njĩra na hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ Ngai ahe studio yo rĩ tondũ nĩ ndanotire na ngĩmenya nĩ Ngai watũma ĩgĩe ho nĩ ndahotire gũsave aini aingĩ mũno moko-inĩ ma producer marĩa matarĩ mega kana marĩa matakoragwo me mega ona rĩu tondũ kũrĩ onao angĩ andũ manakonwo nyĩmbo andũ manahĩngĩcwo na nyĩmbo ciao nyĩmbo cianaiywo managambia makaga gũsupport kawĩini-inĩ mũndũ anathiĩ studio akaina rwĩmbo rũkaga kuma ũrĩa kwendaga ũngĩarendirie ng'ombe ũkambia akaga cikora na akainũka atarĩ nginya na rwĩmbo atarekondete so my greatest achievement nĩ yo na nĩ yo ngenagĩra Ngai nginya ũmũthĩ atĩ mũini wothe bataraga kũina nĩ okaga kũrĩ niĩ na ngahota kũmũsupport na kũmũthondekera nyĩmbo cina quality na citarĩ na atagereire mathĩna maingĩ ta marĩa niĩ ndagereire mũndũ ngũhota kũguide kĩu nĩ njiguaga gĩkĩhe
a feeling that ni hotete ku achieve kaundu irateithia society na andu makaigua nyimbo ciao cirutitwo wega ona muini ari wa mbere hatire thaici ugiuka gwitå studio ndungimira na rwimbo uge ati ndirainire uguo tondu ndi muini mweru no hindi ciothe ni wikoraga ati nda guide muini ati ndamwira tugwika rwimbo rwaku tuguthondeka haha tugwika u no ni rumaga undu nginya orona ake akaigua ni marwimbo ru ni ndaina wega iyo ni njigua ni achievement nene muno na muini ucio ri still ni hotaga kumuguide wega ati arikia kuina ri ndacokaga gicagi ndathia na ku githaka-ini agacoka kuthie kurima na ku uguo kana gwika maundu mangi ateaneirie wini ni ahotaga guthie na mbere to guidagi muini witu nginya uria wainire riu miaka 5 mithiru kana 6 nginya umuthe ni tuli attach nake ya uria music yake na progress nitumuteithagiria tukamuteithia kuma recording gushoot video gwetha indo ta skiza kumarehera guku nyimbo ikahurwo tugekea ni tuli mentorship program tumentaga aini all the mundu wothe ugareire studio itu no nagene tume welcome magoka nigetha tukatwarana thabari twi hamwe mundu ina challenge tukamuteithiria hau mundu ina event tukamusupportera hau uguo tubangaga mahoya tubangaga kesha tubangaga so muini ucio ndakora na ndagekora handu anikitwo tore kwanikanagwo tondu muini ucio nitumuonetie gacira kega ati mundu aina ageraga haha mundu atuika muini ndekaga no aituikaga muini wa gospel muini mwega na muini muhonoku so that is my greatest achievement ira ingiuga riu so far Ngai andeithĩtie gukinyaniria na ni wira munene muno na ni wira muritu muno of which ndirabatara grace nene muno ya Ngai nigetha hote kunyitagirira aini acio tondu aini mokaga o muthenya yes okay asante sana tondu we producer twakoretwo tugithoma ati we producer tiga kuina peke yake ni ukoragwo giteithiriria andu guthondeka nyimbo ciao ungiurio ni skill iriku muini abatie gukorwo enayo tondu no urore Wanjiku uge uyo ona ti muini kana urore gacara ageria kuina ona thauti ndiroka reke ngwire ungirora atia mundu ni skills iriku muini abatie gukorwo enacio kuina kwa gospel ile ni tofauti muno tondu skill ya kuina gospel yumaga kwi Ngai na muini agioka kuina ri abataraga wakorwo ahetwo message ni Ngai the greatest skill ya muini ni ati content yake is biblical so agikorwo skill yaku ndiri na maandiko rwimbo rwaku rutiri na maandiko handu ti kindu nge proof then you have lost it the other things ni cia guka riu guka studio riu ringi muini mweru agioka kuina studio ndangime ona ndari ona studio ringi ndoike gukora microphone hana tu so ndabatara skills icio nyingi abataraga kugaidwo ni mundu uwi na nikio riu mokaga no riu wekira arabatara guka na kio ri nio kiahoete Ngai akorwo andikite rwimbo rwina content rwimbo ati ungirio kifungo giki na giki urutite ha ati no ahota kuga ndutite hana na hana na hana na ni kindu kinge prove ka no agikorwo koina araina maindo uguo yani ndo ucio ni muini wagite skills cia wandiki wa rwimbo tondu source yake ya wandiki wa rwimbo ri ndiumite hari mwana skills cia koina mwana skills cia koina ni Ngai yes okay asante sana he mundu rodia uhoro wigie ona thengia wa gukorwo ati we muini na producer ni kiki gituge wika koina na producer okay maundu makwa mothe ri mothe masurroundite wini ndire ndauma nja wa wini tondu uguo niguo Ngai anyonirie na wira ucio ni muingi muno tondu naigua ni guide muini kuma kiambiriria nginya mwisho kuma kiambiriria ni kuga oke na ibuku rwe karatathi twambie kuruthie through na ni ukora muini riu ringi oka andikite gifungo kia mbere raini 2 ya keri ni raini 8 so murambia hau mugathondeka rwimbo mukambia kuruhura keyboard niyo tutaga programming ni rabatara mu guide uria ekoina maintain kienge ate maundu macio mothe ni rabatara ku discuss na kia rwimbo rwaku kuringana na uguo waina ni rabatara ngita fulani rwimbo rwaku uguo waina ni rabatara backup ya mundu fulani rwimbo rwaku uguo waina tugathi kurushutira kuna rukwenditwo na rwimbo rwaku kuringana na uguo waina ni rugubatara skiza rwimbo rwaku kuringana na uguo waina tukuru twara TV fulani na fulani mawira macio mothe ni maingi muno arikia uguo tukambia kumenta o hau ni wanyita so mawira macio mothe ni mongoretwo ngeruta na macio I'm overwhelmed ndiraigua ati ndina uhoro ucio okay asante sana ndio kana wanacemania na mundu agakwira
kiundu kiuru tondu ndaigua aini aingi anacemania na mundu akamwira we ona ndui kuina we ona nduinaga wega kana ugatuika discouraged no hena mundu ungi mwena uyu ungi nake agakwira we nina wega nyimbo ciaku ni cindathimaga hi wanacemania na mundu urakuiga thi kana uratuma wigue ngoro yaku ni yainama thabarini yaku ya wini na wahotire atia ku overcome that tondu ni njui tene tutiari na maundu ma social media thiko ici kwina kindu gitagwo cyberbullying na ni ukoraga aini aingi ni matokaga affected ni kwirwo maundu moru megie tuge wini wao online na maundu ta macio hi no nitina no ndu toyo maundu macio ndacemanagia namo miaka ya 2011 2012 toni ndoragia CD na kiredio kururia CD na kiredio njororitie miaka umwe miaka 6 wow guthiururuka bururi uyu wothe riu ni wagithia wagikora mundu rwimbo ni arakigwa ni uraina no ri mundu akaigwa rwimbo ru ni arui piu no ndako expectagi niwe by then ndarika mundu kanini muno na mundu akaigwa ni igwa rwimbo ru rendi-ine riu acemania na ndira akwira hehe riu ti rwaku we ni rwimbo ni nyimbo ciene urendia nona so ndaigwa rimwe riu ukaigwa mundu gukimutariria ati ungi ugacemania nake agakwira iwe niki kirendio niki riu ningi gotangetha undu ungi ugana hari ungi wanjire we ukwenda ucoke cukuru we ndona ta ngithoma thomete we munini muno bati ucoke cukuru wambe utigane na nyimbo icio riu uguthukia muturire waku na nyimbo ura decide o kuina tu na nigo we munini handu yani akiona ta ndihingicite ta ingicirio ndungi but thank God tondu maundu-ini macio mothe ndaranire hari mari ni maritha ici huthagira ni ngora murikagirio mahiga kama huthira gwaka nyumba macio ni mahuthagira nginya gwaka aini angi so ni hotaga kwira muini ni uguthi wirwa u no yona indi mwe ndaritwo Mombasa ni ngurukite no andu a Mombasa andu a Mombasa aria maiyaga indo kuigwa kindu kihatite ni ndathia na kirendio giaku uguo mundu agicia ni kuhata kihatite nda-ini akigwa mera na uyu megango uyu timbo yake kataria redio tondu athiruka na karedio ni kirendio wigita na kirathi gikiinaga riu thweri cikiona uyu ni korogwo ni redio ai iregeire nda-ini ngai mbere-ini but I thank God maundu macio mothe mari ma kunjaka na kundu uguo hana itangiamagereire ndingihota na kwira muini ati nigucemania no ukano he kiugo kimwe wa gweta kia mwanya muno ati mahiga maria wikagirio matumire gwaka nyumba yaku na niguo wikite nginya muthi uyu ni undu ucio ni uguteithĩtie muno okay ni wakorwo gitwira ati thini kiria ukeneire muno kumaria wambiriirie wini ni ukora ati ni urahota kunyitirira aini angi makahota kuruta nyimbo ciao na matiragerera moritu maria we wagiriire riria wambagiriria kuina hihi we mundu ngurani tondu kuringana na andu aingi aini ni mukoragwo na kindu gitagwo ndirenda gukuona wi iguru riakwa ndirenda kuona ugitherema muno ungire kana kindu ta kiu niki giatumire Jose akorwo ngurani ati nduraigua uru kunyitirira muini ungi na ukamuteithia tondu ni nani ri ni kunyitirwo ndanyitirirwo gutwaro studio njega in fact taru rwimbo rwa kiugo kimwe ri ndambira gutambura mundu ria wari mbere yakwa producer wari mbere yakwa hindi yo ukana producer wa producer rwimbo rwa kiugo kimwe tagwa Charles Keng'ori riu niwe ndambira gutambura ati ni muini munene kungira ngiambi kwendagia CD ciake na kirendio o giki ndina kio ndendia ri agikena akinjira na tondu ndi studio ri uka nguhurira rwimbo ngithia kihura rwimbo rwa kiugo kimwe so ni ndamba ndatambura iguru riakwa na tondu iguru riakwa no hote kundeithia ndoka ngioka kuiga studio ni ndiathire cukuru no ndonirio ni mundu gwitwo Solomon Ng'ang'a wira wa kuoya video so no nginya ngiambira kumutambura ati nioi kungira na tondu uguo nioi kungira ri no tap kindu kuma kuri we so tugigithie nake agikinyonia wira ucio na riu hindi ciothe ungiaga gutambura mundu ria wi mbere yaku na ndungikinya haria ari wanyita na number 2 hindi ria wanyitirira mundu ungi mundu ucio nake wamugucia gastea kamwe nake Ngai akugucagia kau kia iguru ria kau kangi ke mbere yaku nigetha nayo mugucia oke kau urari so nikio koraga
ndathi step ĩno ndagucia mũini step ĩno na niĩ thiaga step ĩyo ĩngĩ na ingĩaga kũgucia mũini rĩ niĩ nĩ gũstall ngũikara o hau ũguo nyonage ta ndĩ sawa ndakinyire na angĩ megũikara mahinyĩrĩrĩkĩte na kuu ũguo na hĩndĩ ĩrĩa marahinyĩrĩrĩka rĩ niĩ nĩguo megũthumbũra mũno tondũ noguo maretindaga makĩnjĩra ndirĩ na mbia cia kũina ndeithia rĩngĩ na nĩ ũru mũno ũteithie mũndũ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ no hĩndĩ ĩrĩa wamũgucia okaga stage kau kangĩ ke igũrũ ahota gwĩteithia rĩ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ndũkamũteithia rĩa kerĩ nĩ akahota kwĩrĩhĩra rĩa gatatũ ona gakwĩra rĩu rĩ ona rĩu ndĩ na indo biũ ndĩhi ũrĩa ũkwenda na tondũ nĩ wahandeithirie ndĩ na kũrĩa thĩ rĩ rita rĩrĩ nĩ niĩ ũrĩa wothe ũkwenda rĩ ona ngũrĩha studio ũrĩa gũtarĩhagwo ngũrĩha mbeca nyingĩ tondũ nĩ wandeithirie so hĩndĩ ũragucia mũndũ rĩ nake nawe noguo thiaga mbere nake noguo ateithĩkaga akahota nawe gũkũnyitĩrĩra rĩrĩa ũrathiĩ mbere. Okay, asante sana. Thĩinĩ wa nyĩmbo ciaku tondũ wĩna nyĩmbo nyingĩ rĩ nĩ rũrĩkũ rũkũhutagia onawe ta Jose ũkauga rwĩmbo rũrũ onaniĩ nĩ rũndathimaga ndarũthikĩrĩria ona niĩ nĩ ndĩraigua haha nĩ ndainire. Nyĩmbo iria ndĩna nyĩmbo 41 iria rĩu nyinĩte mĩaka-inĩ ĩyo no he rwĩmbo rũhũraga mũno rwĩtagwo ihoya rwĩmbo rũguo ndiamenyire ngĩrwandĩka ndacokire kũrũmenya rĩu ndarũina kuga kũrũmenya ndarũina rĩ nĩguo ndaiguire content ya rwĩmbo rũu rĩ nĩ anga I think ĩrarĩ igũrũ mũno tondũ nĩ njiguaga ĩkĩaria exactly niĩ ũrĩa niĩ hana tondũ ĩkoragwo ĩrĩ kwĩra Ngai andeithie na ndongorie tondũ andũ othe nĩ maremetwo no Ngai wiki ũngĩhota na andũ njugaga atĩrĩrĩ atĩ aciari akwa manenda kũndeithia makaremwo ngageria gwetha ũteithio kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta nao makaremwo ona ngetha itonga cindeithie cikaremwo no Ngai wiki akahota tondũ niĩ maũndũ macio niĩ ndirĩ connection ngĩũka gũkũ ndirĩ na connection ya ona rĩu ndirĩ atĩ mũndũ mũnene njũĩ handũ atĩ njoine ona ndirĩ itonga atĩ njoine nacio rĩu itonga nene atĩ ingĩgĩtonga ũkĩra ndeithia gĩkĩ ndirĩ niĩ ndĩ andũ arĩa macabaibaga na grace ya Ngai atĩ Ngai atangĩndeithia rĩ niĩ ndingĩrĩa na ndingĩnyua so andũ arĩa tũdipendaga na grace ya Ngai rĩ rwĩmbo rũu nĩ matungatagĩra mũno nĩ mamenyaga atĩ Ngai atangĩgũteithia tondũ nowe wiki ũngĩgũteithia hatirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũteithia. Nĩkĩ ũthomete kuma rĩrĩa wambĩrĩirie wũini ũngiuga this is a very important lesson ingĩ advice kana njĩre mũndũ ũraingĩra wũini-inĩ kwa ihinda rĩrĩ atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya kaũndũ gaka ũkĩingĩra wũini-inĩ na nĩgetha wĩikare wũini-inĩ mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa wĩikarĩte wũini-inĩ nĩkĩ ũngiuga this is a very important lesson. Good. Ĩyo nĩyo tũkoretwo tũgĩka hĩndĩ twa discover the very important thing thĩinĩ wa music rĩ nĩkĩo twathondekire mentorship program ĩyo tondũ nĩ twamenyire atĩ nĩgetha mũndũ atuĩke sustainable thĩinĩ wa wĩini nĩ arabatara ambe ekĩre rĩciria rĩmwe thĩinĩ wake tũkĩaria ũhoro wa wĩini wa gospel nĩ atĩ irĩhi rĩa mũini wa gospel rĩtikoragwo gũkũ thĩ irĩhi rĩa mũini wa gospel rĩkoragwo matu-inĩ na kuu athiĩ nĩ kuo akoria atĩrĩrĩ rwĩmbo rwaku rwa kiugo kĩmwe rĩ nĩ mĩoyo ĩigana rwarehe rwĩmbo rũrĩa rwaku wainire rwĩtagwo narĩ nĩkĩ rwarehe so hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kũmenya ũguo rĩ nĩ ũgatiga gũteng'eranagia na mbia cikoniĩ music na nĩ ũgatiga kũina nyĩmbo o ũguo ũgĩetha igweta na nĩ ũgatiga gwĩka maũndũ maingĩ ũgĩetha gũturendi na hĩndĩ ĩrĩa weherera rĩu maũndũ macio rĩ music yaku nĩ ũgakorwo ũmĩbĩcĩte na Ngai na kiugo kĩa Ngai na ndũgakua ngoro tondũ we rĩu maũndũ marĩa marĩgũkenagia rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ waina andũ marathimĩka na andũ aingĩ moka kũrĩ Ngai no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ta rĩu rĩ mũini ũtabĩcĩtwo hau rĩ angĩthiĩ handũ aga kũrĩhwo rĩ akũinũka arakarĩte no mũini wa gospel mũini mũhonoku tũmũmentete rĩ angĩthiĩ aine aigue tu he mũndũ wamwĩra nĩ ndaigua rwĩmbo rũu na nĩ rwa ndathima mũno na ndaigua mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia mũndũ ũcio nĩ akũinũka akenete mũno akĩmenyaga atĩ harĩa kwa Ngai is a plus tondũ maũndũ mothe mũndũ ekaga kũrĩ Ngai nĩ either plus kana minus so hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na plus kũrĩ Ngai rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũiguaga ũkenete atĩ hena kĩndũ ũkonio atĩ matu-inĩ muoyo ũyũ nĩ woka nĩ tondũ waku so igai rĩaku na irĩhi rĩaku rĩ hau ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenya irĩhi rĩake hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ ahote gũikara wega na ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa nene mũno mũndũ wothe ũrenda gũka kũina especially rĩu thaa ici ũguo we ũrenda gũka kũina amba ũke ũmenyete atĩ ũroka gũtungatĩra Ngai na wamenya ũguo ndũkaga kũina ndũkaina CD kana rwĩmbo wone rwĩrorerwo nĩ andũ 12 uga nyĩmbo rwa ndi gũcoka gũcina
nĩ ũkamenya atĩ acio 12 meroreire erĩ ao noko nĩ magĩte hinya na nĩ ngacoka kũigua mawĩra mao thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacemania nao toguo ngwĩrire in fact nĩ mawĩra marĩa ma nyĩmbo ciakwa mangĩende maiguĩte rĩu thutha mĩaka 6 kana 7 thutha ũyũ ngacemania na mũndũ akĩnyonia ciana ici cia mahatha hĩndĩ ĩrĩa wokĩte gwitũ kũina hĩndĩ ĩyo nĩguo twahoire na rwĩmbo rũu na Ngai agĩtũhe ciana irĩkũ ciana ici rĩu cinanehete ũguo so hĩndĩ ĩrĩa wamenya atĩ benefit ya kĩheo kĩa gospel nĩ igũrũ ti maũndũ ma gũkũ thĩ ti mbeca nyingĩ atĩ wonanagia rwĩmbo rũu ndĩrendirie rwĩna views nyingĩ pio millions na ndĩmeraga wathi matu-inĩ ndũkerwo rwĩmbo rwaku rwĩna views nyingĩ mũno tonya matu-inĩ rwĩmbo rwaku nĩ rwendirie copies nyingĩ mũno ũkamwena rũkerwo rwĩmbo rwaku rwarehe kĩgũkũ matu-inĩ angĩkorwo hatirĩ kĩndũ rwarehe ona rũkorwo nĩruo rwatũrendete mũno ona rũkorwo rwĩna views nyingĩ mũno nĩ zero work angĩkorwo wainire tu rũkĩona views igĩrĩ umwe mwa views ucio akihonoka iyo ni plus kuri Ngai na hau we murihe asante sana ucio ni undu wa mwanya muno ati we wita muini wa gospel marihi maku ti guku thi marihi ni iguru that's a very good one asante sana tukirekiria ndenda tumenye ugiro ucenjie kaundu thini wa industry ya uini kwa ihinda riri umuthi niki ungicenjia na niki kira ingicenjia ri inspiration ya kuria mundu araruta music yake haria mundu araruta nyimbo ciake ri hau ni ha bata muno no nyende andu othe mundu wothe oraina ri acenjie kuria araruta aria mararuta gospel music jawa kiugo kia Ngai ri acio ingihota kumacenjia ndimera mundu wothe uraina akaigira kirikaniro akaigira kirikaniro haha tukaigua ati verse 1 aina kuma haha kifungo gia keri aina kuma haha uguo ni tungihota ku achieve hau ri no tukorwo twi mbere muno tondu hakora rwimbo ri rwina confusion nowadays rugi ore ni kuigua raigua ati ni rwa gospel no whether the gospel inside the song ri hatire kindu hatire content gospel so Ngai agiteithia tuhota gucenjia inspiration kana source itu ya nyimbo ri tukorwo tukimiruta kiugo-ini kia Ngai ri hau no akorwo hehega muno asante sana tondu ni wakorwo gitwira rwimbo ruya rukuhutagia muno ni ihoya ndenda utuinire hanini ihoya tukirikiriria na ni ruo tukorwo tukiuma na ruo producer wakwa ni gukorwo agituthakira tukiuma no nyambe nguhe kanya gaka wambe uine nigetha mwiroreri akimenya tuma na Jose thini wa studio riri ni ihoya baba ndarehe hariwe thutha wa ihinda inene ria gwitanga ngoro riu nie nimenyete we nowe ungindeithia ni ndaguthaitha baba nduka nirie Ngai ni ndakuhoya gutongorio niwe kumenyererwo niwe ona gutungatwo guteithagio niwe hona guikaragio ni tondu nowe wiki mwathani ungihota asante amen thegio muno makiria Jose ni guka guko gwa Kiheo TV na tondu ntwaigwa we producer no korwo gituhe tuge namba cia thimu kuria studio yaku ikoragwo etha gikorwo hena muini ungienda gukorwo akiruta rwimbo no ukikuri we na ukikuri studio cianyu na mumuteithirie mundu wothe urabatara kwenda kuina ni oye namba yakwa ya thimu 0714 692 442 0714 692 442 tukoragwo haria Githurai 45 iguru wa Kasmat supermarket ona wi faraini urora Kasmat urora iguru ni ukuona gibica giakwa ndi oguo ndina kiremba kiandikitwo Sefix Media Studios ukahau tukurutira rwimbo recording njega pia na quality njega na tukwera video njega na tuguteithiria kuhangira skiza ciaku na tuguteithiria kukinya rwimbo rwaku guku gwa Kiheo TV na ruhurwo turugukona quality njega na hau ha skiza tugwethera short code reke ndimahe short code na ni njuri mukurathimwo oya thimo yaku hihinya star nigetha wigwatira rwimbo rwa kiugo kimwe na uringerwo kiamanirwo hihinya star 837 star 197 hash uga okay star 837 star 197 hash uga okay rwimbo rwa kiugo kimwe uringire thimo-ini yaku na oho ni uregwatira bundles ungikira cire igire wikire nginya riu latest rwa maundu manene hihinya star 837 star
198 hash uguo ikira cieri kiugo kimwe ni star 837 star 197 hash uga okay ikira ruru rungi star 837 star 198 hash ni ndina matine wa mukira bundles ciaku thimu-ini yaku tudione automatically na ni wega gwatira nyimbo icio ciari thiini wa thimu yaku na namba yakwa ro ringi urenda kuina we okore guothe uri tugukunyitira tugusupport na ndukae kuigua githinika ni 0714 692 442 0714 692 442 tucerere haria Githura Ifotafa iguru wa Customer Supermarket room G20 tuguthondekere nyimbo na tukunyitirira uria wothe Ngai egututeithia. Asante sana Jose, nigukorwo gwa Kiheo TV na kwanangire hamwe na ithu.